Thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe MCA arĩa mathurĩtwo na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ũtongoria wa thirikari nene, niho President William Ruto anĩrĩire mũtaratara wake mwerũ wa kwenda Akenya mataũkagĩrwo nĩ mĩbango ya thirikari, mũtaratara ũrĩa arenda akuruhanie na njĩra nene atongoria aya a matũũra. Wewe lazima utusaidie kuhakikisha kwamba all your farmers are registered. Tulifanya na chiefs tukaregister, lakini bado kuna farmers hawapati mbolea because they are not registered. As a leader in a ward, friends, make it your responsibility. Ya kwanza ni kushikilia serikali ya Kenya Kwanza kule mashinani, because there will never be a better government than the government that we have today. Tumekubaliana kushikilia serikali. President agĩtũgĩria ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũũra, anyitĩrĩire atĩ atongoria aya no mateithĩrĩrie gũthathaũrĩra mũingĩ mĩtaratara ya thirikari nene ta waki wa nyũmba cia thogora ũrĩ thĩ, watho mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ na bataraitha ya thirikari. Imwe ya mĩtaratara ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũngio ũregani nĩ Akenya na njĩra nene. These are our foot soldiers on a daily basis. And many a time we empathize with them because ya ile kazi wako nayo pale mashinani, and they don't leave their homes. Na most of their homes have no gate. Mimi mwenyewe nikienda nyumbani hata siku mbili, I have to run away the third day because I cannot cope with the pressure ambayo iko pale mashinani. Mimi, Your Excellency, na kuomba wewe ni baba ya hawa wa MCAs, kuja uambie yale mambo ambayo tumesema, na kwa sababu ni mambo mazuri. Tukitoka hapa tutaenda tukiiba kawibo kazuri kakusema kwamba mambo ni mazuri. President no orĩtie atongoria matige kĩhunjio kĩa gũtũgĩria ndũrĩrĩ ciao makĩmatha ngumo ya ũteti, akĩnyitĩrĩra atĩ harĩa bũrũri ũkinyĩte nĩ ũrũgĩte ngerwa ya mĩhaka ya ndũrĩrĩ na icigo, na kĩrĩa Akenya marabatara kahinda-inĩ gaka nĩ gũtungatĩrwo na njĩra ĩgwete na igoti rĩrĩa marutaga, rĩrĩa anyitĩrĩire atĩ rĩtikoragwo rĩandĩkĩtwo mũndũ aragia rũthiomi rũrĩkũ kana kũrĩa oimĩte. I was elected as president not because my community was the biggest. I was elected as president because the people of Kenya listened to the idea and the plan that we gave to them. We want the next leader to be elected not because of the size of their community, but because of the content of their plan to be able to transform Kenya. President no athingatĩte mbunge cia kaunti cicenjie mĩtaratara ya cikaro ciacio nĩguo cia kaunti magakinyaga mbere ya MCA gũcokia ciũria cia ũtungata wao tũrĩa maminista makoretwo magĩkinyia mbunge-inĩ ya bũrũri na thĩinĩ wa Senate gũcokia ciũria na gũthathaũra mĩtaratara ya thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.